Mũingĩ wa Limuru ugĩte nĩ mekwenda kũrĩhwo rori ĩno ĩrĩa ĩracinĩirwo kaunti-inĩ ya Kitui thutha wa watho wa wendia wa makara kũrutwo. Nilikuwa naelekea Nairobi, lakini nilikuwa nimepita Garissa, Thika Highway. Kwa hivyo mimi hakuna pale nilikuwa nabeba makaa kwa Ngilu, juu yeye mwenyewe kwake alipiga makaa marufuku kitambo na tuka na hatujaibeba makaa huko. Munini wa gavana wa Kiambu James Nyoro augite atĩ nĩ mekwaranĩria na gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩguo macokie ũiguithanio wa kĩbiacara gatagatĩ ka onjoria a kaunti ici cierĩ. Council of Governors ĩna thirikari 47 na tũcemanagia o kiumia Council of Governors at the chairmanship ya Nanok. Hangĩkorwo nĩ harĩ na thĩna wa Kitui gũkorwo nĩ ĩrahũra biacara na Kiambu, Governor Ngilu angĩarehire Council of Governors. Wa kerĩ rori nĩ kũnyitwo ĩngĩanyitirwo ĩtwarwo borithi, ndereba atwarwo igoti-inĩ nĩgetha ĩkĩrwo nĩ ĩreka ũru. No gũcina tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma kũhutia makaunti marehwo thĩinĩ wa Council of Governors. Mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi orĩtie atongoria aruna ake makorwo makiunĩra tũnua ithĩgĩ rĩrĩa mararia mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ. Atĩ ũrĩa aracinire rori ĩyo amenye ona tiga nĩ thayũ twendete andũ aingĩ mũno arĩa makonainie nake ona matingĩona ũikaro na ti guoya twĩ naguo nĩ watho tũtĩĩte. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo biũ biũ mũndũ ũmwe nĩ anyitwo ũrĩa ũracinire ngari na mũndũ ũcio marĩ na governor, that means governor ũcio nĩwe waheanĩte watho. Ũguo tũrenda kwĩra Inspector General wa Police tũtirenda gũkoma kinya Ngilu akorwo e thĩiniĩ. Borithi nĩ mahotire kũhoreria rũrũngani acio thutha wa ihinda na mĩhang'o yacokereria barabara-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.